Ũyũ nĩguo ũthiũ mwerũ wa matawa ma ũtheri marĩa thirikari yambĩrĩirie kũgathĩka mataũni-inĩ marĩa marĩ matũũra-inĩ guothe bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ya kũnyihĩria thirikari cia kaũntĩ ngarama nditũ ya kũrĩhĩra matawa ma thitima marĩa ĩkoragwo ĩgathĩkĩte kũrũa na wĩkinaĩ na kwagĩrithia thũgũrĩ itiganĩte. Matawa maya marĩa marahũthĩra hinya wa sola magĩkenerwo nĩ ahũri biacara taũni-inĩ cia Narumoro, Icamara, Ihũrũrũ, Karatina gatagatĩ ka ingĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩa kaingĩ matindĩkagwo kũhinga biacara ciao tene rĩrĩa thitima ciora. Tawa ũcio nĩ wĩkĩrĩte ũtheri tondũ ona ũthiĩte na haha kanitha-inĩ wa PCEA area ĩyo yothe nĩ ũtheri ũihũire na hau, na harakoragwo nduma na hau nĩ harahũranagwo gwatukatuka. Kuma rĩekĩrwo gũkũ kũhanĩte mũthenya na ahũri biacara nĩ magũkorwo makĩruta wĩra na njĩra njega nginya mathaa ma ũtukũ na makĩria nginya security nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgacĩra mũno. Tũrabocagwo kũhinga mawĩra very early na thaa ici mũndũ no ahinge rĩrĩa ekwenda kana run 24 hours. That means even the economy of Nyeri nĩ ĩra grow in a better rate than before. Ngũrani nene ya matawa maya gũkĩringithanio na marĩa maratũire magathĩkagwo ma thitima arĩ nĩ ũraya wamo gũthiĩ na igũrũ ũndũ ũmwe nao itawa gũkorwo rĩgathĩkĩirwo sola yarĩo ũũ atĩ gũtirĩ itawa rĩrahũthĩra mwaki wa rĩrĩa rĩngĩ. Tawa ya thitima ĩyo ya taũni na nĩ ũroraga mũno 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 ũkora gwagĩa nduma biũ no ũyũ ũkĩte haha nĩ ũtũteithĩtie mũno tondũ rĩu kwĩna ũtheri ona thitima ciũrĩte tũgakorwo twĩna ũtheri mũingĩ wa kũigana na andũ a thoko marahinga wĩra wao. Nĩ economical to the county and to the people of Nyeri na no twende ciĩkĩrĩrwo matawa macio all over nginya na gũkũ kĩanda wĩtemere Kangemi na Rũrĩng'u ũndũ atĩ thitima ciora matiũraga. Nĩ kũrũmĩrĩra kĩguni kĩrĩa kiumanĩte na matawa maya rĩu onjoria aya mathingatĩte thirikari kwambĩrĩria mũtaratara wa kweheria marĩa mabataraga hinya wa thitima tu nĩguo kũruta ũtheri makĩenda maya ma sola magathĩkwo nginya thoko-inĩ cia kĩrĩu iria irakwo nĩ thirikari. One, nĩ tũratuĩka guaranteed atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo twĩ nduma-inĩ tondũ rĩmwe tũkoragwo na challenge ya thitima kũra na maũndũ mangĩ ta macio, no rĩu gwĩkĩrĩrwo tawa ta ũyũ ũratũmĩra solar, it is a step forward kuonania atĩ rĩu nginya ahũri aitũ a biacara matirĩkoragwo mena guoya makĩũria hihi thitima ingĩũra ũrĩa gũgũikara. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa hinya Alex Wachira, itĩna rĩa mbere rĩa kũgathĩka matawa macio guothe bũrũri-inĩ rĩkũhũthĩra ciringi mirioni 241 thirikari ĩkĩrongoria kũmagathĩka kũrĩa guothe kũhũragwo biacara nini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Narumoro, Kieni, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.